6 ukariha ngiri 120. Shera wafici cia dhahabu Royal Greek Towers kana hore thimu 0707 177 177. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 11. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Tũkera arutwo arĩa matarĩ maraingĩra college karibuni nyote Petans. Ũthomere kothi cia moko ta hotel and catering, hair and beauty, plumbing, journalism, cabin crew na certified nursing assistant kana caregiver. Training nĩ quality na tũgethera arutwo aitũ attachment. Twĩna hostel nĩ ũndũ wa mũrutwo waku makuraihu na ciĩna ũgitĩri mũiganu. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League PFL, sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to Rumble. The Iron Man. Hapa ni videvu kuruka. Woko Zitech University tukuheaga mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũhotithia kwĩgira mĩeke ya mawĩra matukũ-inĩ tũrĩ ona matukũ-inĩ megũka. Tũrĩ na kothi cirĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business na hospitality. Wĩyandĩkithie intake-inĩ ya September na wĩgĩre kanya ga gũtuĩka mũrutwo wĩhotanĩire. Ũhũthĩre irathi cia gĩkĩro kĩa igũrũ na oho ũbundithio nĩ ataaramu ngũthi arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ wahumbwo thũmbĩ. No tũkinyire kũhetũkĩra namba 0719 034 500. Zitech University, inventing the future. Kameme Classifieds. Bishop Michael Wadeli wa kanitha wa CFF Kiambu Town manyitanĩire Kiambu Pastors Fellowship nĩ maragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo Thika Technical Institute Grounds Friday mweri 8 nginyagia Sunday mweri 10 mweri wa kanana. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa kũhoera family citũ o hamwe na bũrũri witũ nĩgoka tunange na tumomore kĩgongona gĩkuũ cia na ihenya kwaga mawĩra na mũtũrĩre wa ruo na gũcakaya gũtarĩ mũthia. Ũkawe mũrwaru na we wĩna mũndũ mũrwaru na nĩ makahakwo maguta ma ũhonio. Friday mweri 8 na Saturday mweri 9 kĩũngano gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ naguo Sunday tarĩki 10 service ĩkanjĩrĩria thaa 6 twoima makanitha-inĩ maitũ nĩ thĩinĩ wa hema nene gũkũ Thika Technical Institute Grounds. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classified. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Jumamosi mweri 9 August. Kameme, kayo kamuige na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma Jahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma Jogo, John Jage, Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma Miji, Kariuki wa Kiarotara, DJ Debul. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhetũkĩra *672*55# Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ.
kameme kayo kamwe kameme tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta kameme 92.3 FM kameme kayo kamoinge no kameme kameme kayo kamoinge. we mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama Hikem rĩu nĩ makororete na njĩra njega makĩria nĩgetha we mũrĩmi ũtaragio baida. Hikem nĩ mokĩte na macumbĩ ma gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciaku nĩ cietia ndume na ihenya ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ciraruta iria rĩingĩ. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Leak na Hikem Nyama. Kũmenya maingĩ megiĩ macumbĩ maya ma Hikem, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better.
cirehe kĩrathimo kana kĩrumi, na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga atĩ nĩ marathime, moko maya makwa nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa. Moko maya makwa nĩ marathime, moko makwa nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Moko makwa nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Magara na ngĩcoka niĩ ndĩ mũrathime, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa. Arĩa Ngai erathimĩire matingĩrumĩka, ona Baramu nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Rũciinĩ kĩroko niĩ itanoimagara, nyambaga kũrathĩra moko makwa, ngoiga moko makwa nĩ marathime, kĩrĩa marĩhutia nĩ kĩrathime. Moko makwa nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Moko makwa nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Ngai ĩtarairo tambũrũkia guoko gwaku, kĩrĩa ũkũhutia akĩrathime, tarora rũhĩ-inĩ rwaku wone irathimo iria ciothe Ngai witũ akũhete. Gũtira makania kũrĩa we wanyũgũtirwo nĩ ihuhũkanio cia mũtũrĩre ũyũ. Rũgama ũtambũrũkie moko maku ũmarathĩre, uge nĩ marathime. Moko makwa nĩ marathime, nĩ marathime, ndĩrĩhutagia gĩgatherema, harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ ngahegwatĩra, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Moko makwa nĩ marathime, nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ ngahegwatĩra, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Ũkĩendia indo cia kũrĩra kana metha cia kũrĩra, ũkĩendia thimũ kana ũkĩendia na thimũ, ũkĩendia inanda kana ũkĩendia maĩ, ũkĩendia hardware. Biacara nĩ mĩthemba mĩingĩ na mabataro macio nĩ matiganĩte. M-Pesa Business Credit ĩrakũhe mweke wa fuliza biashara na ngombo cia till cia taasi. Wĩhingũrĩre mĩeke ĩno ya kũgacĩrithia biacara yaku na njĩra hũthũ na ũkahĩtũkĩrio ngombo na ihenya ũkĩhũthĩra M-Pesa till yaku. Ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa Business, kana no ũhihinye *234#. O ũrĩa ũrahũthĩra till yaku maita maingĩ noguo ũrekũria makĩria. M-Pesa. Ladies and gentlemen, do you have the charm, the confidence, and the charisma to steal hearts? The Hello Mr. Right auditions are here. Join us live at the Kenya National Theatre, Saturday 9th and Sunday 10th August from 8 a.m. We're looking for bold, authentic male and female personalities ready to shine on Kenya's biggest matchmaking show. If you're 18 and above, bring your A game, your smile, and your confidence. It could be your time to find love. And while you're at it, renew
Renew your StarTimes subscription today and stand a chance to get upgraded to the next bouquet absolutely free. The all-new season of Hello Mr. Right is coming soon. StarTimes. Enjoy digital life. Jetagwa Susan wa Mwangi, murugamiriri munene wa githomo Petans Technical College. We murutwo retha college umete Roiro Town kwa Michael, Bypass, Kibo na matura maria marigiceirie. Karibuni nyote Petans. Mugarure miturire yanyu hare kwifundithia skills njeru in our ultra modern institution hare kothi cia mokota, hair and beauty, nail technology, hotel and catering, barista, pastry and baking, journalism, automotive engineering, ICT, certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Roiro hakuina stage Lemuru Thika Town Naikuru Kiambu Githurai 45 Kayole Horadimo 0707 490 390. Ire maini kariera na kokoagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa macani neithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kebutha githega kahingai tuthu kiruri karurumo wajerere kihoya kuri bonathi kana gutari maroiga mutambo no kameme kayo kamuiki na ndagika 27 mathao kimanyithio ni fegi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kumenya makĩria na ku-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better.
Good morning. Joene de hado goro ine ake. Ne joene de hado goro ine ake. Na nokyo adora giakere. Niene joene de hado goro ine aku gai. Na nokyo adora giakere. A very powerful song. This good morning. Osheta go PJ Congo. All the way from Ulaya. I should think he's still in Ulaya. A very good morning. Dire hoka ni uraire wega na wene witeketie no kamenya no kona. Ono gerigithia. Ne hado ngoro-ine ya Ngai. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ akorwo tũtiuma ngoro-inĩ cia Ngai witũ kana ya Ngai witũ. Tũtingiuma muoyo kana tũtingĩrĩ muoyo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwara hora mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa nyamu nĩ ratirũko eno the 5th of August 2025 muthenya wa therapeutic Tuesday tugacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo twĩ muoyo ningĩ tugacoka tukarathimwo na athekereria aitũ ndiendaga kũmeta athekereria reke njokere rĩngĩ take muthoni tukarathimwo na arata aitũ arĩa matũhete wĩra ũyũ witũ Ngai ma amaka ndoya nĩ andũ wega tũgatũheo tũkaheo thikĩrĩria kona hangover yo ni juju ya kabiti arata aitũ arĩa tũgũkorwo tũgĩcanjamũka nao gũkũ Kenya na kũraya na Kenya ningĩ tũgakorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai witũ gatuohera mehia maitũ tondũ tũrĩhia mũno oi marĩa tumbũrĩte na kanua gaitũ na marĩa tũtaumbũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumĩra kũmatha no nawe ũtarĩ gwa kũmatha menya wĩ handũ ngoro-inĩ ya Ngai no tũriumĩra na no tũkumĩra nĩ thengio mũno nĩgethiĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũtua ceceni namba ĩmwe thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũtua tabarĩra namba ĩmwe mid morning show mid morning tukanyiha muno mathaa mana ma kũigua wega ithaa rĩa mbere tũigue cai naguo kana nĩ wongereirwo cinnamon kana nĩ hibiscus kana wĩna mint kana wĩna rosemary ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩtambũrũkie na mũthikabu Kaimbaga 1 Zebu 1 T-Master 2 Priesthood 1 Incoming Archbishop 1 Retired 1 Son of the top single mother Wangare Son of a single mother Eish Omothi nĩ tũkũhorwo therapy nĩ the one and only my friend Baba Getahi Baba Lindsay Bwanake Senator Motheni make mũndũ ũmwe the goat ndari ararĩkia the goat aigada kanandĩkĩrwo theology rĩu tũkamũhea marĩtwa macio rĩu aramaigua yes mũthuri mwega mũno kuma kũrĩa Nyandarua his grace our Lord Bishop his eminence JJ Daktari JJ Maina Wangari atakuwa huku na nĩegũkorwo agĩtũhe maingĩ megiĩ nature is independent how to accept nature
avugu gaka nĩ ngũthi ngĩrora kũrĩa kũngĩ no wemenya twĩnĩta-inĩ whatever that means Daktari ni egũkorwo agĩũka mathaa macio na akorwo agĩtũtigĩra irathimo cia Ngai. Niĩ njĩtagwo Baby Top and karibu sana wone kana wone njĩta Baby T nĩ ngũkena. Yes, na nĩgetwo chef Gathemba the tea master. Maito nĩ ũkũina Ngai kĩnyatha gĩkĩ reke ũbĩrĩrĩke. Reke kĩonwo. Maito wakia gĩgeithanagia atĩa cia kwanyu? Wakia maito. Wakia maito. Niĩ nĩ ngũkwĩra wakia maito. Niĩ ndĩ maito. Asha, good morning. Maito is mom. Yes. Na ni jokia wakia mwana. Asa. Wakia rĩrĩ. Tago wakia. Wakia iyo. Mwĩra wakia mwana. Nani? Wakia fafa. Wakia wa. Nani kagucokeria? Wakia mwana. Wakia maito. Wakia maito. Ni maito. Gatutigana na icio to ndiragwĩtĩkia. Nĩ serious. Nĩ ũraire wega? Niĩ nĩ ndaire wega. Fio. Nĩ ũgũcĩrĩmbĩra? Yes, please. Okay. Before I tell you, yesterday Wangui wa Dirago was live. Hey. On Facebook for the first time. Yes. Niko na chai na ni bagara. Na Stacy wesiribire. Thondeka nguo. Shika vizuri. Wajakoya inaachilia ushike vizuri. Nimeshika vizuri. Alright. Niko sawa, mnanisikia? So right. Haya. Info. One, two, three, kamata. Dira leo nile agenia. Teresi. Era to paparizo. Ado marameta paparazi. Ne palazzo. No ne palazzo pants. Yes. Very beautiful. Paparizo ne mararori. No ne ure. Mushifi wahagero hau. Akai isi cikiragwo na YouTube. Isi YouTube haya leo ukaharukia. Cina tutorial. No mundu tangikira. Akorwo nduri tucunya mari. Nekwa kwenyitirira. No, dirona. For example, mama mama deko moruta ore agereire. You're looking very good. Thank you so much, and you too. Jeshi negenu. Oh, and you too. Yeah. Te ama gutore no nyue. You look demure. Deri one manyari. Ati ungigate ya maguta. Ndukero thengio ni mundu. Ukaria no kanyua. Yes. A very good morning. You're looking very demure. Is that the right word? Asante. Yes. Yeah, demure. Na maasa kama kauga 14 supu. Dressed by Josephine Wolile. Unu Wolile. Iya no. Asiri ati down rain. Na usagorire ya mwe kire thaka muno. Sire ni giki kana igire dire ndiroria wega no biru ria ndire guthu. Beba nayo. A very good morning and good to see you. Good to see you too. Fast mogani.
Are you ready for the show? Yes. And for Kaimbaga 1? Yes, we are. No, sawa. Yes, we are. I love your bling bling. Yes. Ira ni urahoreire wena ndeto nyingi muno. Ndina kieha ngoro. Wena kieha ngoro. Ndi mumaku. Ukijuria kana ni ona ni ndi mutumire. Ndi ndoragia kana we nurandikirwo ndumiriri ndirandikirwo tuko. Ndakiuga atiriri ye ndinona toro ndakiuga ngorie ndaigua nduri mwandikire kari oni njage kiumbirire horo urandikirwo ni undu wake ndandikirwo irari ni undu turarena movie thenema iretagwo The Hard Targets na thenema ĩno ti ni muthondeki we niwe team master ni no team master ukareherwo gucokanĩrĩria nĩgetha mũikari anyite ũrĩa bũrũri ũraikara ũrĩa hunjia mahunjagia ũhoro wa Ngai matiarĩ kuo no mahunjagia ũkanyitithania vasi kuma Genesis Revelation ũgacirehe gatuĩka story ndĩrerwo it's only funny today but one day ndĩrakĩũria atĩrĩrĩ baba ndĩndokĩra ha Pero ni ndigĩkĩandĩkĩrwo ndũĩ ni ndinyua cai cai nĩ wa gathemba no njigua mũndũ akiuga atĩ wakĩrũmba na cai ũcio wake niĩ ndinyua cai niĩ njetereire therapist ndĩmũhũnge niĩ nĩ cai heagwo na niĩ ũcio nĩguo thondeka nĩguo ũndũragia nĩguo ũratũmire ũheo salary appraisal niĩ cai nĩguo nyuaga na ndirĩ ndathi kwa mũndũ o koguo ũrenda ni nyandĩkĩrwo ũyũ na nĩguo athekaga na tũmathara we nĩ arandĩkĩirwo gwĩciria ndũmĩrĩri ĩno itũ ithuothe Asa mũndũ ena namba yake akwa nĩ ũke nĩmĩetereire nĩ nyenda mũndũ ũroka nĩthiaga leta ndehera utanipata hapa nikiwa nimevaa dera bila kitu kingine ndani message ĩno rĩ ndĩrarĩ ko yakwa nona arĩa marĩtie nao thimũ-inĩ nĩangererĩte na mũrekereria wa video ĩyo nĩo mangĩrera gũri ndagĩũkĩra ha ũmĩrĩrie ta rĩa gakimaga Spencer nake ndĩrĩa gakimaga Spencer nyũmie nda joke njeke sit-ups. Good morning. Let us Spencer bwana. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wenda ngima njega ngima ũkũrĩa ũmepa nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Wona wathi harĩa nduka-inĩ ndũgetie ngima o yothe. Ndũgetie mũtu o wothe etia mũtu wa ngima wa Spencer. Ũyũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũyũ nĩ mũtu wĩ raithi mũno kũruga na nĩ mũtu wĩ cama mũno. Na wĩna minerals na nutrients. Njĩra kĩrĩa ũrathekia ndĩanĩrie na Spencer. Ndũranjĩraga atĩ unagĩra harĩa hekĩte atĩ. Unagĩra harĩa ũthũ. Rũĩ runagĩra harĩa haũthũ. Mũndũ aronyondĩkĩra nginya hai. Ikwenda ngeithi, kwenda ngoma. Mũndũ arogeria thimũ yakwa. Ya ngeithi, baya ndikwenda ngoma. Wikĩra ndĩranunga mbara. I mean those days. Ona niĩ ngambu yakwa ndĩranjĩra. Takia na salamu ya mutu ya matakataka. Ai mũkomenya. Kmart supermarkets. Marakongwĩra miaka 10 by the way. This is very serious. Oh, 10 years in service. This is very serious. Jerry Wauji no igua we ũrĩa kũrathiĩ. Kmart supermarket marakongwĩra miaka 10 ya gũkorwo magĩkũhe ũtungata mwega. Mena branches 14 gũkũ bũrũri-inĩ. August ino marakũnyita ũgeni ũkũngũĩre nao mena anniversary offers thĩinĩ wa honge ciao ciothe nĩ ũkuona fresh groceries, household items, electronics o nginyagia indo cia kũhũthĩrwo mũthenya na thogora mũbacĩrĩre. Magacoka magakũra mahingũra kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Cerera Kmart supermarket ĩrehe hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũkenere offers cia mwanya rĩrĩa marakũngũĩra 10 years. Mena Kayole branch Kayole Corner, Nairobi, hiyo ni Nairobi. Mena Umoja branch hare near Chief's office Umo. Mena tena branch uko ni tena branch. Mena Market branch near Cooperative ya Umo. Mena Moi Drive branch pale Deacon's Court.
mena Molen branch Feroz Kangundo Road, mena Ruai branch Ruai bypass Matatu stage, na mena Kimbo branch opposite Spa Matagi. Skymat ni dakora marage kogora mekayo ikomi na noe gago kwera nige mena branch ge godi getabroka ye ne dona Mekutus, Metala, me Emali, me Mlolongo, me Matazia na meka wagware negera biro ya Top Care. Yes, no Top Care Lands Kenya Limited marato manyithia tene maradi ya miguda miega kodo kwega miena ya Joska miena ya Matu kuria marakodira na thogora mwega muno. Wega wa Top Care Lands Kenya ni ati we kuigirira deposit ni magwitikagiria uthie na mbere na ku develop brotio yaku. Yes. Na baya thimo ya Top Care Lands Kenya ni 0708 000 999. Yes. 0708 000 999. Yes. Kana wekinye kuria Roiro Greek Towers. Andoris Moturi anasema aki leo mpunguze bills. Unataka kukunywa chai haraka haraka uende wapi babe, na tukua pambaka saa 8. Na shule zimefungwa. Tuko home. Aya, leta hiyo Imperial College. Imperial College. Yeah. Ne marato menyithia ati hede maranderera intake. Intake ya 2025. Right. Ogwo ogenegereria script yo gukuhe Imperial wega muno. Sorry. Yes. Imperial College of Medical and Health Sciences ne maretira arutwo aria marenda guthomera kothi cio rigitani September intake. Ino ni college ya kiro kia iguru na mathomithagia kothi cia certificate, diploma na accredited TVET. Wor kaguku ni guthomera indo ta School of Applied Sciences, School of Human Nutrition, School of Health Records and Information Management na School of Clinical Medicine and Surgery. Mena Nakuru campus kuria uguthi uthomere kothi cio ciothe. Ne maragwitira oke nigetha wanirire thaici mena September intake. Namba ya thimo ni 0701 470 Again 0701 470 Very good. Direnda gucokera na beo ya Top Care nigetha unyitire handu mugonda kana ugithie kuria Greek Towers, na namba ciao cia thimu ni 0708 000 999. Right. 0708 Yes. 000 999. I know you're ready for super terrific therapy. Yes, being a Tuesday with the therapist himself. Lakini hiyo bere. Aya. Kuigua wega. Yes. Rau ni ndokerio ne mauri. Dine soka kuona ringi. Message ugitumiro gatagati go tukone mundu ucio ni agiekite. Gaigora moka methoma na mama. Nienda tigana nayo. Nienda uga ndi kumakore maundu mathe maguthira. Gutiri ugatura thino ta ihiga. Kani iko nini? Atio amatwaria kwa less. Takire ni. Ndari kabiti. Wathie ri kuharahara. Nienda kuharahara jikarite hau ri. Ndirona story rangenirie muno. Hena Italian neurosurgeon. For the first time nirangenirie muno tondu undu uri areka ri no nyende wambie guku bururi-ini. Ni turorio agikorwo mundu no erutire. Neurosurgeon ucio areka oguo no arute mutwe wa mundu wi muoyo. Ekire mutwe-ini wa ekire mwiri-ini wa mundu wahurukire na mwiri ucio rute wira. Jaba. Ti jaba. Guku bururi-ini. Arariukia andu. Ukiria kora ndariukia we ukadonate mwiri waku. No ria mundu agithiko huruka uga ndadonate mwiri. Mutwe ukarutwo he mundu wi muoyo. Mundu nagetio nake ni mwiri wake. Mutwe ucio kana mwiri wa mundu ucio ungi. Guku Kenya. Kai. Serious neurosurgeon wa Italian. Ndu arauga andu madonate. No mugienda thie. Hau ni hohorori. Nye mwena mundu mugienda. Orometo ni wikarania wega na ruriri. Hau ni hohorori. Mureti oristi. No cio no aneni. Mutu endari. Mwere ti mwega. Ikare. Ore nyuma nake nda change mind. Mundu mugiethera mwiri mwega no mutu wake nduko wi sawa.
anyway he andu ni mathomire andu mathomire acio na intelligence surgeon riu tugithie na mbere nigetha muthimo kionaga uria tuguteithika ri tuone riu mitu eno turetha ri haya kuratuika ng'ombe Mount Kenya ni kuhuna irahuna ngai ngoko itirekagia thiko ici getomi thirikari ni yaingiririe heho ataru matura Mount Kenya na helicopter and they are flying solo itomet acio nĩ rigeji mwenyewe araria kũrĩa arauga kindiki nĩ ingĩririe heho ndũrandaga igũrũ ate helicopter kũrĩa Mount Kenya thinacara rũcinĩ ng'ombe ciaiguo kaigua ng'ombe nĩ yahitha iria o munyoro ya roneha maju ndarakinyirio report nĩ marasikiza ground rĩu inyuĩ nĩ nyũmba gũtwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wa itarĩ athondeke ũ tũrĩ hau tũgĩcũrania rĩ mũnene wa bũrũri nake araria mũnogete mũno rĩu niĩ ngĩciria nĩgetha ndia gwĩciria ũhoro wa maũndũ mau ma message nĩ mũndũ ndagwĩka ũndũ ũngĩ ndũkarakare distraction ndũgacokie ngĩ-distract rĩ ndĩrakorera mũnene wa bũrũri akĩaria arauga ena ũrũme ta ũrĩa warĩ wa Jomo Kenyatta ũrũme nĩ ũroiga kana nĩ kũganwo nĩ arambire kuga we o nĩ ũrenja arauga ena ũrũme ta ũrĩa warĩ wa Jomo nĩ ũroiga nĩ ũrenja kwĩenja ũrũme ena ta ũrĩa warĩ wa Jomo gwakinya nĩ ũgĩ ũgĩ ena ũrĩa wa Moi gĩthomo gĩthomo ena gĩa Kĩbakĩ ngire tondu rĩ nyũmba itũ tũtienja igoti rĩu gũtiana ũrĩa andũ ngimira yao mekaga mĩbango nĩrĩ ya Uhuru mũrebi kararĩagĩre aracoka arauga we nĩwe mũndũ wa mbere gwatha bũrũri erĩ gĩtarĩ doctor ona ndagĩtarĩ magĩthondekaga andũ na magakua waigua makanika athondekete mũndũ agatũra muoyo Your doctor is fine. No na arĩa maraingĩra kũrĩa makĩrutwo ndiri ũrarĩgua mũndũ ũrekĩrwo drip nĩ makanika gũtirĩ ona mũrĩmi gũtirĩ rĩu nĩguo andũ marorania rĩrĩ andũ maracoka haha makauga ũgĩ nĩ ũrĩa warĩ wa Moi nĩahũra mbombo ndakĩhũra mũno Ngai nĩ ũraiga arauga ũgĩ haha nĩho andũ makwamĩte ũgĩ ũrũme wa Jomo nĩ tiki gĩthomo gĩa Kĩbakĩ nĩ tiki mĩbango ya Uhuru nĩ tiki yake we mwenyewe we nĩkĩ rĩu nĩguo andũ maroria thĩrĩ haha ha ũgĩ wa Moi rĩ haha hena gatithio haha ciĩranĩro rĩ au nĩ ta Haruto atũkĩtie ũ hau nĩwe mũtheri hau ndakaigĩrĩre mũndũ hau nĩwe wĩtũkĩtie mũtheri bouncing baby boy gaka mũhana nginya matũ Gacomo na magakĩmwĩra rĩrĩ hau no ũrĩa wangenia nĩ mĩbango ya Kababa Kaisha weri nĩ top mĩbango nĩwe nayo na maigire nĩ mũbango resi makiuga rekei gakatumbũke tigai gũkarerera nĩ rũgendo gathiĩte rekei athuri gakahurũke
Kamwana. Kaiganya goyare iria kwai. Obaito. Pauga ciraniro. Kamwana gagekera ria kiri itago Cravex. Ona gokaya na wakarure. Agethia Isabeli. Aikinya thetari. Nyama kai maya ndenda kumuigua. Mararera kioro. Ari atwaranaga hapa kwa hapa. Na mwanake oreto kiria wa Sicilia. Na Sicilia ri. Wakarure. Rokongo. Rumaiga. Marauga atiriri ati mibango hau niho enda kumenya wega ri ciiraniro ahana uri cio niwe mutheri matuna agure gicicio matuna mundu uri gukora gicicio-ini ne mutheri arori atiriri ha mibango arauga urume uria koragwo naguo ni wa muthenjomo ugi yamukoreire wa mau wa kumira mutitu ona kerekere nyaga itungati ona kerekere nyaga itungati urume ni njomo ugi wa miaka 25 ya gwatha bururi uyu ni wa Moi Baba mtukufu. Hizo diraria. Ndendo skip next. Githumu. Ni gia Kibaki. At least ito hau. Githumu ni gia Kibaki. Mibango. Ni au hunye. Haya tabanjia na wa mbere ni Jomo. Urume ni wa Jomo. Wa gatatu ni Kibaki. Ni Kibaki. Na Uhuru. Na Uhuru. Andu akiona nyumba itu turi o mbere. Aikoro thondekete out of 4 we are 3. Ni ithuĩ 3 is to 1 we are okay. Hau twebere. No mibango ya kababa. Mibango ni ya kababa. Magabanga gake double. Double black. Kaisi ne thigiri. Andu magacoka ho makaruta riri. Aya. Makarutaga video keho. Ugaibu. Haya. Macoka maithori butu itikagwe. Macoka oho makaruta riri. Ga video aritie. Opposition. Hende ya mugathe wa kana. Magutari. TZ-ri. Ingikorwo tena maguta mena raithi gutukira na magerageria gwitu. Ingikorwo nikiu nikio rioritie. Mamwira ru ecokerie. Tanzania ri maguta mangigia atia raithi na mageragerio Kenya. Mageragerio Uganda. Atondo thaici mena goro biũ ri. Yamada. Aero munene. Oya. No na kiuria kiria woritie. Kiuria kiu ni ungiathakira. No ni ndikoragwo tokotok. Kau ni ungiathakira. Ni kuguthakira. Thutha mohoro ni kuguthakira. Athakira riu. Akenjathe. Oya. Maguta maria mwendetie raithi kuingira kwaria wija ni kwega muno. Amba urute nguo ithambe igure guthia. Ari maajira ati guku head tene ya mkarabati. Chana na rafiki yangu mkarabati asiguzwe na mtu. Orauga sio president. Orauga ndakahutio mkarabati na kuratwikire abunge a Tanzania. Aria maraugire biashara Tanzania andu a Kenya mathamio. Riu kuratwikire maundu mau macenjio. Riu andu marauga abunge acio ri mathoma na mkarabati. Ndamugweta wakima. Magiuga ati Akenya maingatwo Tanzania ati matikendie thubu Tanzania na ao nio marendia kahua guku.
na kerea na bebe na thogithi nio mendagia maraiga andu aitu maingatwo eni kwa tuiketa gutire biashara 15 15 types of business Tanzania mundu ta wa mukawa oko ni foreigner atunywo license wira ucio rutagwo ne wa Tanzania nao guku riu tiguo mathie bunge ri ya kwao na ya guku ri mararia kuratuika ihi manine macira mariku ni mubunge wa kura ugite riu arero ati ni ya guku matho ma kirathi kimwe na mukarabati ugeciria ti oguatia na ginya mathai maria maingi guku ni makwao thakira kaundu gie mohoro ni wega video ka enda ka maguta atiroka K24 ni maratwirorera hi K24 mumelipwa K24 zenyu zimeingia zetu bado huko first floor we love you K24 ni alehe we bale ho magiraga pizza kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ndumetikire magie na wĩigĩrĩrĩki na mũno makĩria nĩ tondũ ihinda rĩrĩ bũrũri ũikaire ũrĩa ũikaire ũhoro wa nyitani mĩgwate ũngĩthiĩ kũrĩa Ndia mena university ũngĩthiĩ Mwea mena Kemri na thuĩ gĩcũgũ nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo mũno kĩmaendeleo thĩinĩ wa manifesto nĩ arĩtio ũhoro wa kazi mitaani nĩ arĩtio ũhoro wa vijana mama mboga tũkumĩra kĩrogo gĩothe twandamane na tũmatware nginya igoti-inĩ tũtetie kĩboto gitũ ũteti wa kũhũrana ũteti wa kũrumana ũteti wa gũcogera macio mothe tũtigane namo tondũ tũteithie andũ aitũ kahinda gaka ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Mugathe Uhuru Kenyatta gutabania mucemanio na kiama kia Jubilee ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi gikwamukira metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ riũa rĩahanda kĩongo gatagatĩ na mĩhonia ya atumia arĩa mekĩo kwambĩrĩria kuonekana njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ uria wari mutongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Mugathe Uhuru Kenyatta nĩ atabania mũcemanio wa kanjũ nene ya kiama kia Jubilee mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩria nĩ gũkorwo na mũcemanio wa delegates a kiama kĩu nĩguo NDC kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Uhuru nĩ eranĩra atĩ kiama kĩu nĩ kĩharĩrĩirie kũheo ũthiũ mwerũ na oho makorwo makĩrugũria tabarĩra ngũrani cia kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa eranĩra atĩ nĩ egũkorwo agĩcera ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ahunjia mwena wa Thika nĩ maugĩte nĩ mekũnyitĩrĩra kana nĩ megũkorwo makĩhinyĩrĩria kwĩgwatĩra nyũmba cia thogora wa raithi iria irakorwo na makĩria mwena wa Thika ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Mũcemanio-inĩ ũcio wa ahunjia a ndini itiganĩte ũrĩa ũraharĩrĩirio itũũra-inĩ rĩa Makongeni mwena wa Thika nĩ mũmbunge wa mwena ũcio Alice Ng'ang'a arakorirwo akĩhinyĩrĩria athĩnjĩri Ngai kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa thirikari ĩheanĩte thĩinĩ wa tabarĩra ngũrani makĩria mũno akĩmahinyĩrĩria kwĩgwatĩra nyũmba cia thogora wa thĩ iria hau thutha-inĩ cia gũgakorwo arĩ ũteithio kũrĩ o. The 10% ukijua iko pahala pale, the 10% leta majibu kwa ofisi yangu ndio nijue ni watu wangapi. Kama vile tumeambiwa na mkuu wetu wa huduma hapo, tucheze kadi kidogo, tuseme Thika first kabla watu wa nje watoke, siwanzie na sisi. Ukiingia pahala pale kwa kikapu, you can be taken to any part of the republic. Lakini kama vile tuliambiwa na wakuu wetu, specify unataka kwenda wapi. Kũringana na Alice nĩ atĩ kumana na ũingĩ wa andũ arĩa marĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kũheo mĩako mĩingĩ ya manyũmba na kũrĩa gũkinyĩria rĩu nyũmba makĩria ma 3,000 nĩ irĩkĩtie kwĩgwatĩrwo na no mĩeke mĩnini ĩtigarĩte harĩ nyũmba iria ingĩ irathiĩ na mbere na gwakwo. Unaona nyumba, the ones that are next to Huduma Center, they are all gone na zimeenda na Wanathika. And there were so many units, there were 3,000 units. Hata zijaisha kwa sababu hiyo gorofa ilikuwa inaenda mpaka ya 16. Affordable housing zile mingi ziko kwenyu Thika mjini. Sababu population yangu na population ya Ruiru tuko too high, very high population.
Maina Karobia bunge-inĩ ya East Africa akiuria atungatĩri kũhunjia thayũ na ũrũmwe ambunge Gĩthua wa Macukuru na Njũgũna Kawanjikũ onao magĩikia rĩtana o ta rĩu rĩa thayũ wa bũrũri. The kingdom of God is a kingdom of love, and I am here to request you as the shepherds of God and men, please preach love, preach fairness and justice. Na watu ambao wanaenda kwa mlolongo kwa magari juu wanachukua microphone, wanatusi wabunge na viongozi wa nchi hii. Wakitutusi tuwatusi. Nataka tu mnipe ruhusa. Is when we are seated on this other side. Is because we are the product of your prayer. Kameme kauka muigithika jetagwo Rose wa Mwangi. Rĩrĩ ũrĩmi wa thamaki ũkoretwo ũkĩambia kũhĩmbĩrio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kajiado. Rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ thirikari ya kaunti gũcaria njĩra cia kũnina thĩna wa wagi wa maĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Kũringana na Agnes Mutinda ũrĩa nĩ obitha ministry-inĩ ya ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno, augĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra ũrĩmi wa thamaki nĩ wagi wa maĩ ma kũigana, amu kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya iria ikoragwo na ũkunderu wa mbura. The major challenge for the arid counties is water, and actually with climate change, it's really growing it's becoming a big challenge. So what we are promoting is water harvesting from runoff. We also encouraging the counties to support in terms of water availability, be it borehole construction or dam construction. And we are also looking for other development partners to support the program or the counties, especially with water. Kanjũ ya thikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ tarĩte mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kũregeria mũrũgamo wao wĩgiĩ mĩario na thirikari ĩkonie mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Mũthikabu Joseph Obanyi wa Diocese ya Kakamega arauga gĩthagathago kĩrĩa kĩracũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano nĩ kĩracũngĩrĩria hathara nene na makĩria harĩ ũthũkangia hamwe na ũici wa indo ciene. Ile ambayo tunajifunza ni ya kwamba Mungu huwa anawasiliana na sisi kila wakati na anatufundisha. Ndio hayo mafundisho tunapata. Hiyo ni dialogue. So naweza kusema ya kwamba mazungumzo sio mabaya wakati wowote. Afadhali watu kuzungumza kuliko kurumbana. Na wagi wa maobitha borithi itũra-inĩ rĩa Mũcagara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ gũcũngĩrĩirie kwambatĩra na njĩra nene gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ta ũrĩa Richard Mugo aratũmenyithia. Kwa miaka mingi itura ria Mũcagara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ rĩkoretwo rĩtitikĩte ngumo nene ya ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ta ũrĩa MCA wa Wandia Karumandi Caroline Wanjikũ aratarĩria. Turakoretwo tuna post ya borithi na kahiria kau ni crime zone ni bandu boru piu nibo kinya mikoro yathiĩte igatua kwa borithi na mena amari na mĩcinga magatemanga thigari ũru mũno o Mũcagara borithi teku na wĩi ũkoragwo ũciaragĩrwo bau Mũcagara. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ wĩi wa mita cia tokeni cia thitima taũni-inĩ ya Mũcagara o ũndũ ũmwe na kuigwa kwa indo cia kanitha ũmwe mwena ũyũ na nĩ ciĩko cia kĩrĩrie kũrũmĩrĩra kweberua kwa maobitha ma ũgitĩri kuma mwena ũyũ. Tarĩu kwĩna mũthenya kwĩrĩgĩte gũkathiũrũrũkwa tokeni ciothe cia andũ manduka cikarutwa ciothe ũtukũ ũmwe kwĩrĩgĩte gũtua kanitha ya New Life in Christ na gũkaiwa public address na ciarutirwo ũtukũ tũwĩi twakaũa ũgakora nĩ kaũa nĩ kairwe. Gũgĩkĩrĩ ũgu Karina atongoria itũra-inĩ rĩrĩ matigĩtwo matena wĩki tiga o gũkaĩra thirikari makĩendekithia gũcokio kwa maobitha ma ũgitĩri muoroto kũgacĩrithia ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Na rĩu kwĩna borithi at least andũ nĩ megũkorwo makĩmenya me sawa na nĩ megũkorwo makĩmenya nĩ agitĩre. Koguo niĩ no njũrie thirikari nĩ matũcokerie borithi tika borithi atĩ angĩrĩcio ingĩgĩtuĩka nĩcio ingĩtũbeo ũgitĩri no mevo na andũ makĩmenya kwĩna borithi ciku at least nĩ tũgũkorwo twona kĩrĩgĩrĩro atĩ security itũ nĩ gũkorwo ĩ njega. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na riboti ya Richard Mugo ya tũtirihĩra mohoro ma thaa ithano mangĩ nĩ ciĩhanda thaa thita njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaũra Wanjikũ. Yes Glado. Tũtũragĩka tizi ya kwenda Wima Fest. Ya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kau no mũhaka tũkagwakuo ta mbaa. Twanjie gũthima nguo matwĩre bundi nĩ ũrĩkũ ũratwarana na igongona rĩu. Ũratwarana na igongona. Thimu no ũrĩkũ ũhetwo thimu. Tũheo thimu nĩ anake acio. Iti mweri 23. Yes.
na nä kårä a Mount Kenya kana MKU Pavilion. Yes. Thika. Ile barabara ni kama unaenda inaitangwa Garissa. Garissa Road, yes. Wahituka Makongeni. O hau mbere. Very good. Mundu gwitwo Wanjiku ni uramenyire uria turariha? Star 9. No, it should be 8 something. Ni gufutwo wira. Ti master ni star 8 20 something star 54 hash. Ni star 826 star 54 hash. You see even no three we oroga ni 9 renda na kema ime. Ngone ta hena 9 hado. Ne ngone te muno. Ona ira ni ona te view. Star 826 star 54 hash. Okay, star 826 star 54 hash. Star 826 star 54 hash. Tigiti ucio. Na tugorwo tukimuhe tigiti twakuhiririe tuona raina pore ikaire. Na ni 1500 regular 3000 VIP. Na ni mara na vendors maraikara ku kiharo-ini. Tika matokerero nginya handu tugacunga. Wena gwa kinywaji. Jesi ori. Sakula. Jesi ni jo ni fagite no nginya matofange. Ndira morege nginya. No nedo. Oma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkireherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme Kayoka Mũingĩ, hata sisi tuko wima, no tuko yayo. No tuko ya. No nginya tumiongerere. Matake mekete customer, etago te customization. Madire marame patent. Oh, ne patent. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ, nie secretary general. Etago secretary board. Asa board ni ungi. When we board chair. Board matron. Where we fry board. Niye jetawa board matron wa Canjamũka na tume kuja. Na tuko wima. No tuko maya tugeka wima 4.0. Shy edition. Moto kama pasi. Tuko yasiothe ile tumagirwo huko. Ona kodi tukendagio neno. Eno yao. Ni akire ya kambuni iyo. Turiaga nginya ya dibu. Ni tukendia star 826 star 54 hash. Yes. Eni. No kuongerera tuko iyo ni 54. Tugaikara nayo. No yo tukoya. Tukamera none le mwete ngoni. Ucoke wethe na ucoke wethe daf. Dafu wa poster. Hado hago itwa board chair. Poster ni daf. Na MC uria wao, eta MC Kororia. MC uria wa guchocho uguo. Uria. Eho. Ona kare. Oyo Kororia TV. Murio hamwe. Etago MC Mohio. Boza, etago Boza, Diabo. Wagoi watirago Duge. MC Fernandes. MC ushune gwa chocha ga men. Fernandes yale CEO. Kaiwe stesi umenyire u. Nani Amerika maku aya. Soza, Boza, Oza. Ndari ganero. Ocio. Era tuye ginya ya. Etago rere Olano. Niwe? Mundu akwandikagira. Akegaithike. Oyo muno. Ni tugakorwo na 23rd of this month. Yes. Haya ni wiki igiri.
tugathiĩ tukarekondi ũrĩa maroiga tugacenjania tũgekĩra cai-inĩ ngakinya tene mũno thinacara tũgakorwo kũu mũthikabu akinyate heading to landing haya ndũrehe mbiru na irĩkũ nyuma na mũcio tũkwenda gũthikĩrĩria rĩu ũkwenda kũmũigua twambe tũrehange mbiru tuone kana nĩ egũkorwo reception sawa wenda ndĩhe rĩkũ Spencer tũrĩa ngima ngima tũrauga nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wewe tucio MC gogo wetu nĩ Ozambe o mwĩta atĩa Wolano o nĩ kũrĩ gogo kũrĩ gogo atagwo MC gogo nĩ ngũngũ ndũkauge gogo gogo ti njega thauti njega ya kwa MC ndĩmuonaga kũrĩa Summertide ona ndararĩ majuu ni top wetweta Olano Goni nĩ atwandĩkĩre nĩ ũngĩmenya MC ũcio hype master very top. I tell you, kisikia top. Top. Ugali ni Spencer. Wolano, MC Wolano watu akũrĩa ũrĩa ngima ya Spencer. Nigetha wakorwo na hinya wa gũtũkenia. Nigetha wakorwo na hinya wa gũtũcanjamũra na gũtũ keep on toes. Wathiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe supermarket, mũtu mwega nĩ mũtu wa ngima wa Spencer. Ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe, thogora nĩ top, yani thogora nĩ mwega piũ na mũtu ũyũ nĩ premium for me and you. Wewe na mũkawa ũkĩrugĩra andũ aku marugĩre ngima ya mũtu wa Spencer. Very good. Wewe ambaye uko na wholesaler, make sure umeweka unga ya wholesale. Weka unga ya Spencer pale ndani. Usikia zile mbuzi zinaongozwa na daktari. Umita wholesaler. Ama mimi nibadilishe kichwa. Wero kamu na wakinya gũkũ Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na rĩu nĩtũkũreheire Ushumi package nĩguo gũkũhotithia we ũrenda gũthomera ũtereba na computer ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Weyandĩkithia rĩrĩ twĩna Ushumi package tũrakũhe 15% discount, no tũrĩ na premium package kũrĩa ũrabundithio private classes ũkĩhũthĩra 4x4 vehicles na save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tosherera Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawala, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Zimune 0705 050504. Gatatu gaka tariki 6 team kwigangara manyitanĩire na Go TV magakorwo makĩgangarĩra ĩmwe kwa ĩmwe live on location kuma Murang'a town. Nyũkeyumĩria ũkĩmenya maingĩ megiĩ Go TV ta Super Sport Football, Maisha Magic Plus, Nicktoons iria kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa Go TV value bei nĩ hũraithanwa. Nĩ gatatu gaka tariki 6 tũkĩgangara live on location kuma Murang'a town, tũrehetwo nĩ Go TV. Go TV, love it. Skymart Supermarket nĩ supermarket irakũra na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na igathiĩ na mbere na kwandandũka nĩ ũndũ wa ũtungata wao mwega na wa mwanya. Skymart Supermarket rĩu mena honge 14 guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu mweri wa kanana Skymart Supermarket nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata. Nĩ mareta customers ao othe moke nĩgetha makenere offers na discount thĩinĩ wa honge ciothe ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Mena discounts harĩ indo ta electronics, irio, groceries, indo cia nyũmba na indo ingĩ nyingĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ offers ici. Skymart Supermarket magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũtungata. Wĩkinye rũhonge o ruothe rwa Skymart Supermarket hakuhĩ nawe. Skymart Supermarket, the shopper's delight. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College aciari karibuni nyote Petans nĩ tũmũrũmbũiye harĩ marĩhi ciana citũ ikagĩa na chance njega ya kũgacĩra mathomo-inĩ thĩinĩ wa ultra modern state of the art facilities. Kwĩna equipment cia kĩrĩu na lecturers mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Kothi citũ nĩ hair and beauty, IT, automotive engineering, fashion and design, electrical installation. Intake no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390.
Hi, sweetie. Call Oba. Hi, sweetie. Hi, who? Hi, sweetie. Adrere. Hey, top. You are top. You are just top. You need that to okay, you are Hi, sweetie. Call Harrison Huntington. Did I have a your Stacy? Hi, sweetie. Call Huntington. Call Ole Matope. Ole Matope ne arega. Yo ke taka penya ne thimu. Hakuhete ngere ngamwite. Let up Huntington. Ole gone de let us. Yo kwenya ni na sweetie. No, there is Hi Siri. Oh, ne Siri. Nitaigua Hi Siri. Kama na geta yaku. Tondu yakwa ndamira njira haro again. It is good to hear from you. What can I do for you? Hi sweetie, call wa Kiruba. Siri ni iPhone. Oh, the iPhone. Ona no genere kanyamu ndi uria getagwo. Getagwo bricks. Oh, ne Siri. Muthikabu erehire. Jesus Christ. Turabirwe game. Tuthie turabanga nyumba. Wi mwega muthikiriria. Njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matu ni 285,000. Tucerere